to another day, man. Second day of the week. The second of the 12th of April. Yes. Good Friday. The Holy Week. Yes, they don't need the Holy Week. That I'm telling you. The Holy Tuesday. Yes. Leo tutwaranite oguo. Tuthiete turiketie maundu maya. Na hida leo inyerekia riri. Gwiraga atiriri, maundu maingi matigakumakie. Ona kana iretwo Holy Week. Yes. Kana igetwo Good Friday. Icio ciothe itigakumakie. Kiria keguru kumakia purely. Na gigakuhauraga throughout this life. Yes. Is your relationship with God. Yes. Relationship with God. Do you know what the total muthenya wa Sunday no akinya? Acha. Ni ora wikaraga. Na negwiraga wegoge ka stock taking. Na mundu nwega ka stock taking nginya ngoro. We wiko guo. Tondu we ni we uwi. Okay uria ukirire. Yes. Wokira rucine weciririe atia. Ni kindu kia mbere. Meciria fikra zako zilikuwa takatifu. Yes. Naona? Fikra zako zilikuwa namna gani wakati ulipoamka? Wanyita. Wakati wa kula kiamsha kinywa pale, kama umekaa pale, wamwangalia sasa mwenye anakusavu pale. Fikra zako zilikuwa aje? Either ni bibi yako ama ni yule mjakazi yule. Sasa wewe mzee ambaye amekomaa wasavu aje na mjakazi wewe? Namna gani basi? Si lazima kuwe kuna shida pale bwana. Kuna shida. Di mana ina kusavu? No. Lomo yetu haira. Atakire mukaguo. Aguo kusavu mukaguo. Uraza hapo atari mwiretu haira kukale hoteli. Keboto wewe heda. Ndio bwana wewe ndio haga ndetoli kama kialimwe. Deredi. Na imagine ona mutumia akukurekererio sapo ndekire ari. Mwiretu haira. Ayo kire kwa ni akurekereirie. Uno gugwera witumberie. Yes. We ore ogenda gwikana kijakazi ucieka. Weka. Ndio no mutumia onge ucio. Atiri kai mundu akabe we ni ko wona muruthi ukinegererio thia. Yes, gutire. Unegererio thia. Utire. Atiri ona ko umaga thaa cigana ri. Ye twika tari mutumia gwe gitwika ati umaga we aumaga nyumba 6 ri. Aguo gutiga breakfast bedroom. Yes. Nigetha ndukage handu. Nigetha ndukana mwire atiriri. Atiri nyina hagariri. Onawe ni gwenda okirore o maundu na bisa yake mundu. Yes. Tondu riu ri we wakiuma wathie wira ri wakindiga nau niguo na githe ndwakindiga na njoki kayo haha hera cairi yes ni akirhodonye no ta mutumia ndona ni agiro nake yegona no ta mutumia no anyita na ndamurora ri ngona ciega cia mwiri ni agimaritie etha karupoka kana uri Johnny Jagi riu ri nigetha riu weherie maundu macio ri sasa huyu ambaye sasa kwa nyumba she's not supposed wacha yeye kuachie your breakfast bedroom ageko umaga 6 na ni nyumaga 8 Reu agatiga akone nduma agatigo agasiga hau yako akaiga hau akone ngwasi ni yako akaiga hau we urathiri ko gwika ati na regio kone ndekiria aga sausage yo hau ko riko ni gwore chamani na mwiretu wa wira muhutani oguo oigwe thithi ko riko we maundu mage menda we ega kuteithie gwire atiriri no modo I don't very curious, especially men. Men are very curious. Yes. Kwa sometimes ne wega weheranie na maundu maya. Riu ne tukwana ihoro wa gwitigirira fikra cia kuri. Sie sawa. No arekia kuria breakfast. Ithe tiguo. Haya fortunately we wikoragwo wi mwega. Tondu riu mutumia akwa kiumaga tene. Koguo nduri na ihinda ria kwa mwiciria uru. Niguo. Koguo fikra cia kwa ni theru. Ikirijaga no ukiriagira kundu gwitagwo ngi breakfast mukoria bedroom no ngigitweka ati we ndukiria andu aria thimu ri ndwire kuria andu athimu methagwo andu athimu makiria ri makoma magithaka game ya matarathaka game ri marero na mbica cia urathoni riu ndwire kuria group ya andu muthemba ucio riu kwa fikira cia kuno njega andu gugithaka game na ndukwiroragera mbica iriku ici cia urathoni icio cia urathoni koguo we wi sawa wagicoka riu no akiuma nditiguo warikia gukiuma ri wonire ki waima nja ya gate wonire ki nditiguo kuma hau ri nikiumereirie mata ona mugunda wa neighbor handu atairigite wega wona mugunda wa neighbor akira iga atiriri gaka gunda ri
batikarite urura no menyo ria gwika gatuike gakwa yes wanyita itojigwa ni kamutumia mukuru jwana kamutumia mukuru na ciana ciake itioka hakumurora eni kana okoro gukiumaga kwa nyuri na thoguo ni amugaire ri wiciriria ati horo wa your brother uria mukuru yes kana uria munini okoma ri oku wiciriria atia we gicomoka we gucomokaga kogo no nginya uthigire meciria maku ni mega ni matheru tondu riu twihagia na njira ciothe na koro nginya rehia ria gwiciria na no rehia atiriri Kristo akiugite atiriri tariu ungitiuga ati nweririria muiretu haria ri augire ona kabari umwire ati ni wa mwiririria na maundu macio mangi mothe uhingie tondu Kristo aigire atiriri urite no tarite ri ole ni ahonu kurigana mandiko wajita ole ni ahonu kurigana na mandiko riu koguo ri maundu mangi ni mo ndirakwira riu no nginya ugerie gwika stock taking nigetha riri kiumia giki gitigatwike ati no ngio kiumia kiri ati we ucokagirira mwathani ugakinyihia ukaririkana ati ni ambirwo ukaririkana ati ni ariukire no gacoka kiririkana ati akwirire mehia maku no twarikania na rugano ruu ri kuma hundu karirikana roho wa mehia maku ndiguo. Let me tell you one thing. Surprisingly, they're very hard. Gukorwo ati ona ugihigirwo gwaku nyumba ukorwo ndunauma nja. Ni very hard gukorwo ndunehia. Yes. Na we gwaku nyumba na we wika. Tondu wa kwihia ni kwihia na meciria. I'm telling you. Yes. Kora thaka we. Ugakira ukamenya he mundu wina gathire gake. Meciria magitamba gutamba. Kungiuka ati mundu ucio gathire kau kariganire. Ona kungituka hine ko kihuruka arahurukire. Ogwiciria oguo. Yes. Atiriri. Ecere macio maitia. Ona ukihuragirwo ri nyumba ku ukerwo ngania ndarakure no rai na ngiri cia Kenya ukaiga ucio ndiwe Jesu. Yes. Macio ni mehia. Maciakiri mehia. Macio ni mehia. Yes. Wanyita koguo ri surprisingly ati utwike ati muthenya mugima nikio twira kwa atiriri gwikinya mathaa maria ma kuritaya ri ni wega ugeka gastoko taking gaku kahora. Yes. Igwakiririkana he Kristo oimite iguru agiuka guku agiciarwo agicoka akiambo na agikua na agicoka akiwariuka ni undu wa ngoro yaku we na niguiraga atiriri ungirikia ku understand maundu macio ri ucoke uririkanaga ati muthenya umwe ni ukauma thino ri ucoke kwa mwene nyagari. Yes. Umucokerere ri ona no ndungihia ona ndungiciria andu aria angi uru ona ndungikamaiya ona kana kumaria uru ona kana kumamenereria na kumacambia ona kana gukuma mundu maundu mangi by the way waguo gwitiganagira na moro oguo waririkana ati tariu ona tha ici tariu ithue ona no tukwire haha o tukiaragia andu maigue gwakira ithue na tuhuru kana gucoka gukakororwo niki kuithue ati ni waga totora akirie jiko na ramihitha na gukurunguru akiria turagucia carbon turagucia carbon dioxide carbon monoxide. Yes. Wanyita anywhere by the no gecirio gutamaka maundu mangi na ndungitindanira namo wacoka waririkana ati anytime karubeta no kahuho. Let me tell you tari ni kwira twiraga tari we ndu miaka ya guthi ino it's only God that knows na ni mirate matuko magu ni manate ya matarite wega akona ni maigana. Yes. No wanyita riu wagicoka ati watwika ati andu aria angi ni ukuona ta matari andu ni ukuona ndi ukota gucambia uri ungi ni ugutunyana na utekumaka with abandon urenda kwigwatira hakuhe indo ciothe na njira ire tagirire ona Kristo angiuritie oritie atiriri ungikigwatira thino yothe ri no coke ukorwo mwe wa tene na tene ri we ukiri wake aranga magina haleluya we na ne guhiora hea we na Satan arakwira kuguru kundu igite wega na kuria thi waikarite wega taki cokia kuguru mwakini we na indo cia kuiya na hinya muno riu no nginya tuikarite uria Kristo arakiuga na no akiuga Kimani Thomas nake ni erigite kurota tori baru twaigua akiona thutha kwirutaniria gwake arikitie kuma thi ino ri thiini wa family yake ri thutha ametungumania make mothe ri we no yo tathia wathia gwa Satan mukara ciana mathia kwa Ngai. Yes.
na do no it possible muno tondu riu we ni we wihangagia nigetha kuoneke rent na school fees na maheni maingi bari uhenanagia nigetha indo ici cioneke magoiga hatikaine ni undu wao no magathie kwa Ngai tondu ingikurehera kindu gia kuiya na ndu amene gia kuiywo ri hau ati we okiri andu nduri na ndu bahitia wikite ona itakiri na thamiri tondu riu ndagikureha ndu na njuri ati kana kuiya njire arume igiri magathie gwa Saitani na ciana ciao ni kamora ma thie tutikui ciana ciao kwaje kamera tutikui ukoria kamoga goria ati waiya ndojui mandikui nie aikora thi kuhia ndikui ko waturahagira indo cia kuiya nicio waturehagira na hindi kwaje wakaguragira nginya uniform na iratu ikwaje irakia ni kaba ungiokira mucio tari handu wa guturehera indo cia kuiya okay hindo we na mundu amucengia arakukuria thecareha ona kunyitaga matu agukuragia na gutura twakuragia ni aciari kana mwire etagwo mwalimu jini kana etagwo ati ule wali na matu maraihu kunyita gutuga oga Saitani aragukururia akunyitite matu ciana cia kwikionaga oikeici waine mwaki-ini wathere ndage mutumia waku kure ugakira ciana mutigike kwihugura nawe guku uturaga uthiaga utuku wethaga mbia ugetha mbeca ukihuraga thimu ukihenagia andu nigakuriha rucio gathire gaku ukimenyaga pio ndugiri na mbeca icio na kumahiuria nginya migunda na indo ciao ni mwagora na mundu kamukagunda handu wandika ukamihiuria na gutunya atumia andu kwa indo ciao nigetha ciana ciaku cikare na komana ni ukumateithia macokanirire ni ukumateithia mbeca cio ukamagonya nigetha ciana ciaku na mutumia marie wega magacoka makauga matikui be kwa Ngai na gutikona mawakiri kuu gutire ona ndugakona ihinda riu atiri akwira jigwa karupe takahuona muhunjo kamwetha gokamwaga siriri ndo gutuikaga atiriri ugetha munabii umwage ona mundu akurathira ndukamuona riu koguo ri ona ngimona tu njigirira guoko guo tu nie ndahera maria mothe njiki ndukona na riu ukenda kwa advice arume atia oro wa guthie kwa Ngai no horo wa tumia guthie kwa Ngai no guthie kwa Saitani waikara thi no takuri kwa Ngai ungigathie kwage ri we no gakiuga no kano no ti au ikarata gutari kwa Ngai ati nigetha ukenia andu angi ni igereria thuri atiriri na atumia mundu wothe wina mutumia na ciana ingimwira atiriri mbere ririra muoyo waku ona hamwe na makirira hau ri we aboririre muoyo waku tigana nao ukamenya ni machozi yake ng'ang'i ikiro ajana nayo alele bio nona nginya mundu gwitwa Kimani Thomas augaga riri okirie kiroto-ini kiu ri no guturia turirie maru ndari handu twiraga atiriri mutumia kagate but tondu ari kiroto-ini na ni toro ri ndeciragia mukari otoro ari otoro hindo muthuri na ngaragio niki ni horo uria ugakorwo thutha ni kiroto rigu aramugia no muthuri aranga no kwiga rwareka rwa tondu araire muhu muhunu ya ukindu ramugia hakiri-ini ndona jigwa iroto nyingi ciukaga ati tondu wa mathina maria meciria maria ko winamo we na githe ndiakuria uthio geke utuirie kuma ndathie ni watuiririe iroto cia atumia na githe ndiakuria marotaga me uhiki-ini arume na kundu kwega arume ndakurire mundu arotaga kibaru thiini akari watonyia ati kibaru-ini kibaru-ini thiini akari au atiriri riringia na mnagani rekoro araruira bururi ni kana nyithete nyaga ngingo nyaga ndurona nyaga no street can you imagine we iguru ria nyaga ele guthie na ni yakura no nyithete ngingo na ndwe kuri ararugamira ihoguo wageria yulaga kono geciria no ucuke na witoro uriri na hindi o thina waku tu ni ukondu na igania njohi oyua zuba ithathatu ugikoma ugetha wone toro unyuire ithatu ni uraikona mbere hana wararokira arabenyaga iguru ngwire koguo mundurume negwendecirie muno tondu uyu ni undu umwe munene muno wonetwo kiroto-ini ni Kimani Thomas thutha wa metungumania maku mothe ma o muthenya mehurithania maku
thutha wa maundu maria wikaga nigetha ukona uboco wa o muthenya ciana ikona gia kuria makona gia kwihumba mutumia agethamba ona agaikara wega iguru ria macio mothe waga kindu gitagwo relationship njega na Ngai we no ukahia yes na hatire handu kamarugamia ati wire Ngai atiriri oria kira ndairenda oria ria ati ndagire guikara uria kwagirire ngimethera Ngai ndari handu understand maundu macio utakona kanya kau kau gatikoneka kwa the good thing no gwaigua ndaiga mundu ni ambiaririra ki moyo wake na ungikiro kurira moyo waku ni kwega muthuri reke guteithie ngwire kurira moyo waku ri ni kwega ni kuzuri akiraga oguo ukona njira iria wagerio tondu mutumia thiko ici ni mera mundu mokira oro uguo akaigua kwira nenda mwarie na mokira oro uguo ukaigua vi ukaigua irangari ni kwenda gatwarie ukwenda atena andu gakira gatwarie hwaini tondu no ona riu mathaa ma guthie wira riu I won't take much of your time no kaundu kanini tu ngwenda gatwarie na karaira gagithumbura nike kiuru hihi ni urio twikite mean thiko ici mean ndiranyita ndurarekereria mbeca urarekagiriria Kaya ulo kaya kapugi. Kita bin. I'm into the topic. We discuss. Ele ore. Era pajama. Era di pajama. Laita ko night dress. Era night dress. Yes. We na wewe jaga. Ndio wala lugari ule olaire kuo tuko. Kujora na we jaga ali. Ndio wa lugari ri. We jaga. Imagine walking on uguo kwenda kuma mundu akwira there is something that I want us to discuss that I have spent a lot of time thinking about at night. Exactly. You have become a miser. A miser. Rwale kereria bia ola wale kereria tene think about yourself when you are cornered with a man kiroko kia muthemba tocio kana rucini wa muthenya umwe kindu kia muthemba ru tocio when you are cornered na wero guo kindu kia mbere aborerere muoyo waku umenya ati maundu maria mothe uri ugucokia na uri ugwika ukureact umenyaga ni kuri muoyo na ni kuri rucio no ririkane wega ati Ngai no agwetereire thiini wa gite giake gia uthamaki worio cio maundu ma muthemba tocio ri tondu macio no maundu metagwo provoking no anyita tondu ahingire miberethi ni kwenda niguo ni uria gwaikarire ucio ni mundu urenda ukaie riu nigetha kene aikarage na mafia aikarage umune ngerete mabesa riu menya ugithie kuhiuria andu tondu no mahiuria haraka wira ni gauka makanika wambiririe kuruta mabura na guka kwira mundu agutigetwo ni agutrasteire ngari yake agutigira akwira murore ngari ri kira igwe kigamba korokoro na kuu thutha ingo ni njeki araigire uru ukamwira orekereke ngwire cume ria ndaruta hau ya ngiri 14 kwa muhindi I'm telling you ndona handu ngwenderio ngirogo na ngiri 12 na ndio mundu cie mawira-ini make wena ni kumwira muhia tondu ni urerirwo ni wirongire kwirwo ati ndurarekereria mbeca uria kwagiriire exactly ta imagine karumbeta kangihuhwo othiete kwendia betiri ene omendagia nginya betiri agaucenjaniria utire kona mukaguo by the nginya ugakora betiri ene ugetho ihane yo oteo no kamithambia wega muno bia kamugathikira hau ndangimenya ata undu ate kumenya muthuri andu maratindikwo ha tikwega riu makaia tikwega udini ara nginya ngora yaku ni uria tindikitwo tondu nerwo ndararekereria ki mbeca uria arekagiriria makimenyana no mundu akiririkana ni kuri muoyo na watene na tene na ndungimenya atiriri kana Ngai agacoka atumbe ringi umenya wahe wendi ugakorwo thirite no re magakorwo magina kuria Sayuni ri Ngai no atumbe ringi atunengere muoyo ningi atucokia ro guku andu anini riu moke indo igako itigarite ni ukaujie enjoy by the way ukore KICC na norofo ni kwigwatira
Ogo, mataka ya moki watana na tene. Ayake magaikoro muka. Atiriri, ukikeheo atia we mwaki no atene na teneri. Ukikeheo moyo. Ukikeheo moyo mwiri ukiniki. Utire. Kando ya niko kiheo rakihia. Yeni. No aya mundu ikarite kuringana na wendi wa Ngai ri. Ore Ngai no agire atiriri. Rugoca ni rwakinya muthia. Yes. Tucoke thi ringi. Muthia na mbere na mumitorie riu. Ta imagine. Yes. Ukite ugakora winsane yaku. Tondu ciana cia micuki cio ni ciahire. Arakora withagwo ngiria ni gwaku. Maturivas. Hako, ni maturivas. Ni gwaku. Tondu ciana cia kirubi ni ciahire. Uraica meciwa-ini othe uria urenda. Na ndwariyo. Ucio mwana kuriia. Ni gwaku. Kawa guikara wega ta uria Ngai endete. Weke undu kingithie twikore o guku bandu. Ni. Yes. Wikore o guku. Kwaja. Tari ona ko Ngai no akuria kuria ukienda gucoka kuri. Ukienda ngimwira we ugicoka kuri. Guku thi. Yona ni ba thingi muri. Guku thi. Nikumuria turia igana. Akura riu ri. Ara macoka Kenya. Kenya gucoka andu tu ngiri 20. Ngiri 20. Acio nio matana he angi milioni.